Thutha wa president kwendekithia mathako macokererie rungu rwa mitaratara mirumu riu anyiti itemi ni mambiriirie mehariria. Kuringana na president wa mathako ma ngari guku bururi-ini uria wekaine ta Phineas Kimathi, augite mari na mathako matatu mwaka uyu maria meyariire utanathira. Riu turabanga gucokia mahenya ma ngari mweri-ini uyu, turabanga gukorwo na mahenya ma national championship matatu nigetha turikie mwaka uyu wa 2020. Ona gikorwo ni mwaka urari na thina muno ni undu wa murimo uyu wa corona. Mathako maya megukorwo makihuthika na njira nene kuhariria matereba guku bururi-ini ni undu wa mathako ma thi mwaka ukite thutha wa mogutirio mwaka uyu ni undu wa COVID-19. Matereba maitu ni mauthagira mahenya maya nigetha kwibanga ni undu wa gutengera mahenya maria international ta thavari kana mahenya maria ma Africa nzima kana maria twitaga Africa Rally Championship. Koguo mwena wa Local Tourism mahenya maya ma national championship ni meguteithia muno ni undu tugikorwo tuthiite gutengera ta Eldoret kana Nanyuki kana Mombasa, andu aingi ni moimaga ona guku Nairobi na makoima kundu kungi ta Kisumu na Eldoret na kundu kungi. No na kuri uguo Phineas augite mathako maya ni makaiga Kenya handu hega thiini wa thi, kuona ati bururi wa Kenya ni wiigite handu hega thiini wa mathako ma ngari thiini wa gitaro giki kia Africa. 2021 hopes ciakwa ni cire iguru muno ni undu niguo mwaka uria twirigireire gucokia mahenya ma dunia kana World Rally Championship. No uhoro ucio ni wetereirwo muno ni andu aingi nginya thirikari, na ni twihariirie biu nigetha tukorwo twina mahenya ma world class. Koguo after 19 years, baada ya miaka 19, mwaka ucio wa 2021 riu ni ugukorwo mwaka wa climax ya uhoro ukoni mahenya ma dunia. Handu-ini ha Kameme TV haro-ini njitagwo Kuria wa Gicimu.